tuguku kiroko kia umuthi tondu nitukirirwe ni kimako. Kiroko gia tene ndaburirwo thimu nderwo Chimani wa Nyaga primary aroneka emurage. Kuma bau nindengerire ndathie ku Nyaga primary na nda establish ndona kweli ni uporo wama ni oragitwo. Ndakora mwarimu wa Nyaga primary na principal wa Nyaga secondary o kuria wabici cieri ya Nyaga primary na Nyaga secondary o kuothe kuma gutwitwo. Osman yu asabaga both primary na gasab secondary na ndagika ino turona barigitwo ni bandu burite thakame nyingi, koguo ni kuonania kiongo giake kironeka ni kiburito na akobonjera na maguru na ni arikitie gututiga. Borithi on the scene irageria ku establish marathiuruka guku makigeria kwetha evidences cia niguo mambiririe investigation cia kesi ino. Kirokire mituno kiroko ya kuragiro Osman witu na tukirio ni mbuya ciana cukuru. Cukirokete cukuru igakora Osman ni oragiro na ngiti ciothe ni mbinde. Ndetse na ibotire kurogira iguru cia kora Osman ni oragiro na gugatuo gugatuto indo nyingi. Gutureka tuna ruo rwingi muno taikari ya Nyaga ni kuragiro Osman. Ni ndona korono kamara kuire ndo mamutige indo ni igurago ingi. Gutureka tulito ni hinya muno. Na itura riri tu no twagite ogitiri muno. Tondu nginya ng'ombe rimwe ni cia gwigathinjira mabembe-ini. Nginya nguku ni irio na indo nyingi kaiyo. Koguo ithuĩ tũrehinyĩrĩria reke thirikari ĩtũrore na ritho rĩngĩ ona ithuĩ tũraikaria Kenya na nĩtũraigua tũrĩtwo nĩ hinya kathega. Niĩ ndaraigua kwandĩkĩtwo Osman ũmwe. Twaroka kunyitwo nĩ kĩmako kĩnene mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, ciana ciugĩrĩirie kĩroko nginya twarirwo gĩkwathiĩ atĩa tũkĩnyita riboti tuigwo nĩ Osman mũrage. Twakinya cukuru twakĩũrangia ũrĩa kũrakĩthiĩ twerwo Osman ũmwe no matuire na mamuraga na marĩkia kwĩthara na indo tũtoĩ nĩ cigana atĩa. Security ĩkoragwo ĩ thĩ mũno no tuge ũgitĩri tuongererwo tondu waganu nĩ mũingĩ tondu tũrona wĩ Same bakuhĩ Mũcakuthi mothe maroko gũkũ koguo marabũthĩra anake ma itũra rĩrĩ mũno. Ng'ombe cio